Kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mĩciĩ-inĩ mĩnene, mataũni-inĩ ona nginyagia matũũra-inĩ nĩ gwĩkĩrĩte mũingĩ wagagu, kuona ciĩko ici iratabanio ona mũthenya barigici, na kũngĩ andũ magatigwo makĩhonia nguraro cia gũthecwo na tũhiũ. Tondũ tarĩu ũngĩrora taũni ya Kĩrũgũya, taũni ya Kutus, taũni ya Kagio, taũni ya Ngũrũbani, ona ũngĩthiĩ nginya Thagana, gũtirĩ kũndũ gũtarabunjwo nduka, gũtirĩ kũndũ gũtarĩyo ũndũ tũtaronaga mbere. Maũndũ matirĩ na ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, icigo cia Thika, Kikuyu, Ruiru na Juja ikĩhĩrĩrwo makĩria. Mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a rĩu akĩenda mũnene wa borithi Japheth Koome ndakarie marĩgu kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ. Mũnene wa borithi nĩ araigire nĩ akũrora ũhoro ũcio na kinyi atĩ nĩguo wĩra wake wa mbere gũkorwo akĩruta ũgitĩri, na aramahe na aramekĩra warning atĩ matigũthiĩ kũraihu atanyitanĩte nao. Na thirikari nĩ ĩngĩenda kũrũgamia ũndũ ona matini na mũrimũ matarũgamĩtie. Mũingĩ nĩ ũrorio ndũgakire na ũhoro na wĩtĩkĩre kũheana riboti kana ndũmĩrĩri o yothe kũrĩ maabitha a borithi ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũhukia ũmaramari ũyũ. No nyende kwĩra thigari citũ cituĩke friendly kũrĩ andũ, nĩgetha nginya mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ arenda kũmakinyĩria akahota kũmakinyĩria. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Maralal nĩ morĩtie rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũthuthurio nĩguo arĩa marehithania na rũhonge rũrũ gũtabania wĩkinaĩ makũrĩkane. Ile changamoto iko pale hivi na serikali sijui itafanya namna gani, ni pikipiki. Once mtu amekalia pikipiki na ni private na amevaa helmet na amevaa reflector, anaitwa ni mtu ya boda. Lakini wale hasa watu ya boda, kulingana na venye mimi najua watu hapa hivi town ya Maralal sio wenye wanahusika. Komanda wa Naikuru nĩ eranĩirio gitĩri kũrĩ arĩa mekwĩyumĩria kũruta wĩra wa gũteithĩrĩria kwera makinya ma watho, ekwĩrwo arĩa maragwetanio na wĩkinaĩ ũyũ. Nchi wenyewe wanahitaji kututolea ushahidi. If they come forward and give their statements, they give evidence on what happened, then we'll be able to progress to the next level of taking these people to court. But if no one comes forward, even after police have arrested, we have no any alternative. Ongereire atĩ nĩ maikĩtie ngono andũ marehokeka nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ na nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.